Thutha wa ihinda ritanyihiire mwaka umwe ria kwaga gutafanio kwa mucemanio wa ndundu ya maminister, muthia Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niageire na giikaro na minister zake umuuthi thingira-ini wa iregi kaunti-ini ya Nairobi. Munini wa Mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto ni uma giikaro-ini giki ikinya riria tacukitie thutha wa giikanirio ya miario gatagati gake na president thutha wa president kuumurota na kuga ni atiganirie wira wake. Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi. Na thikũ 89 mbere itena ria keri kinyete muthia, president atongoririe minister zake kwarĩrĩria maundu ngũrani makonie bururi ari hamwe na haria utonga wa bururi urugamire thutha wa guthingithio ni king'uki gia COVID-19. Ciĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ndundu ya maminister ni igwithanirie ministry ya kigina ithie na mbere kurutithia wira mutaratara wa kuiganania thogora wa maguta niguo kunyihiria mukenya murigo wa muturire. Ndeto igie futhi wa irio bururi-ini no kinyaniria wa itugenya cia thirikari ni undu ungi waririirio na kinyi giikaro-ini giki. Ria muthia kwari na mucemanio ta uyu wa ndundu ya maminister ni mwambĩrĩrio wa mwaka muhituku, na mwaka umwe thutha minister zaya ni moire mweke uyu kuhitukia mitaratara imwe ya watho na imwe cia ngirimiti iria ciĩkĩranĩirwo gatagati ga Kenya na mabũrũri mangĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndagitari wa Kamau.